Aya nĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamũirũ makĩamũkĩra taurũ cia ũtheru kuma kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩraigĩtwo keheri-inĩ nĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ciringi mirioni 5 cia kũgũrĩra arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE taurũ cia ũtheru. Maita maingĩ arutwo aingĩ rĩrĩa mambĩrĩria kahinda kao ka mweri nĩ matĩragĩria mathomo mao kumana na kwaga taurũ cia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa kĩeha kuona ona amwe a arutwo matingĩhota kwĩgũrĩra kuona aciari ao matirĩ na ũhoti. Ciana citũ next week magĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE ona arĩa marĩkorwo na mecirio flow matigũkorwo na mathĩna. Ũheani wa taurũ ici cia ũtheru ũrarugũririo nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Mumbi, gũkũ MCA wa Gũthukio Lucy Njeri akiuga kuma mwaka ũkĩte marĩ na muoroto wa kũheanaga taurũ cia ũtheru kuma arutwo a kĩrathi gĩa gatano. Kana reke tuge ona kuma class 5 tondu na maingi ni nukorona una mundu arambia menstrual flow even from 9 years. No ni undu wa kwaga uboti this time twamba kube class 7 and 8. No turuga next time ni tukuongerera mbia niketha tubote gukorwo turanyita ciana ciothe from class 5 either kana ni ambiriirie kana ndambiriirie nigetha tukorwo tukubota kumateithĩrĩria. Amwe a arutani atumia nĩ mekoraga magĩkua mũrigo wa kũgũrĩra airĩtu aya taurũ cia ũtheru nĩguo mahote gũthoma. Amwe nĩ mokaga cukuru makambĩria menstruation na mũndũ ndoima ya maybe nĩ rita rĩa mbere, na rĩrĩa mwana agĩa na menstruation kaingĩ nĩ niĩ ateng'eragĩra akanjĩra nĩ ambĩria kũgĩa menstruation na ndarĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩra. To some extent rĩmwe ngaboco nginya kũhe mwana tissue paper nigetha teithĩrĩrie nigetha ahote gũkinya mũciĩ. Arutani nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa itacũkia rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.